Mũciĩ-inĩ ũyũ kĩrorerwa itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo Gĩtiri wandi-inĩ ya Mũgoiri Kĩharũ nĩkuo maabitha a borithi na wathani wa matũũra mahithũkĩire na kũnyita njohi ya ibango njĩkĩrĩre mũkana hamwe na indo cia kũmĩthondeka cia mũigana wa ciringi mirioni 1.9. Kũringana na kamanda wa borithi Murang'a Mathew Kainga, mwĩkũĩrwo mũnene wa ciĩko icio oĩkaine ta Peter Ndwati kana rĩtwa rĩngĩ Mike Power. Sub kaunti-inĩ ya Kahuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mwĩkũĩrwo ũyũ akoragwo na irabu 19 iria ciendagio njohi ĩno njĩkĩrĩre mũkana. Andũ aitũ memenyerere mũno njohi ĩno marenderio tondũ ndĩagĩrĩire. Kĩndũ ũrona kĩenderio raithi nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria kĩraima raithi, kĩraima raithi tondũ ti kĩega, na nĩ iria twĩtaga illicit tondũ nginya igoti rĩtirĩhĩirwo na nĩ matũmĩrĩte shortcut nene, na no ĩkorwo ĩ njũru mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Kũringana na County Commissioner wa Murang'a Patrick Mukuria, matũire mageretie kũhũrana na kũhukia ciĩko ciake cia wendia wa njohi cia ibango, no ĩndĩ agathiĩ igoti-inĩ na akagitĩrwo nĩ watho. Ũrĩa tũranyitire nayo nĩwe mũndũ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra kahinda karaihu, twathiĩ kũmũnyita agakorwo nĩ eherera, no rĩu guoko gwa thirikari nĩ kũraihu. You have seen for yourselves the consignment that is here. Ethanol that is used to produce alcohol that is haphazardly processed is dangerous to the life of any consumer. That is the reason why most of the youths around here or the members of the public are developing different health problems. Na kuona nĩ arĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro, rĩu maabitha a borithi marethana nake ũtukũ na mũthenya, gũkũ akĩũrio eyumĩrie na eneane kũrĩ maabitha ũgitĩri. And I would like to tell Mike Power, wherever he is, through the media, that we are looking for him. And if he does not appear on his own volition, then we are going to come for you. Maabitha aya ningĩ nĩ marutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa othe maratwarithia thũgũrĩ ĩno ya njohi ngananie na mbere. Nĩ ngwenda kũruta onyo kwĩ andũ arĩa angĩ mararua njohi ta ici take atĩ matukũ mao nĩ matare. It's only a matter of time tondũ tũtingĩtĩkĩra andũ erĩ atatũ makorwo nĩo maranyarira maranyarira rũrĩrĩ witũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahuro Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.